Apostle John Paul Mũrĩithi nĩarekereirie ndeto cia kĩeha kĩnene, very disturbing news iria ciatiga Akenya oho na eroreria nenda ciake na kĩgirĩko kĩa ruo. Apostle ũyũ akiumbũra matanya na harĩa makinyĩte mĩbango ya kũharĩrĩria mathiko ma mami wao rita rĩngĩ rĩa kerĩ. Na Apostle John Paul Mũrĩithi nĩatarĩirie mũthenya ũrĩa maharĩrĩirie gũthikũria mwĩrĩ wa mami wao ũrĩa wathikirwo kwao kũrĩa aumĩte mwaka-inĩ wa 2021, na makorwo makĩũthika handũ hangĩ ta ũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩyo yao mendekithĩtie, harĩa John Paul akorirwo akiumbũra, if you remember, rĩrĩa acokete thibitarĩ India rita rĩa kerĩ me hamwe na mũini Karangũ wa Mũraya, nĩrĩo Apostle ũyũ aumbũrire ndeto ĩno ya kũmakania, akiuga nĩ hamũrithĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ ĩyo yao athikũrie mwĩrĩ wa mami wao following family issues iria John Paul augĩte ndakwanĩkania nĩ gĩtĩo gĩa cũcũ wao ũrĩa wamarerire thutha wa baba wao gũkua na kũmatiga under family care ya single mother mami wao. John Paul akĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ athikũria mwĩrĩ wa mami wao na ũthike handũ hangĩ wona acoka Kenya. Mĩbango ĩrĩa Apostle ahithũrĩtie thutha wa gũtabania sermon kanitha-inĩ wake ya kũririkana mami wao, harĩa mĩhang'o ya mathiko ĩthiĩte na mbere gũtabanio, na John Paul nĩ aumbũrĩte gĩtũmi gĩa kwaga gũkorwo mathikũrĩte mami wao so far, akiuga na kũheana update ĩno kũrĩ his family, online family, na kuga mbura ya munangĩko ĩrĩa yurĩte nĩ ĩcũngĩrĩirie mwaraho wa maĩ kũrĩa mami wao athikĩtwo, ũguo matikũhota gũtabania gĩko kĩu, akiuga wona flooding yathira nĩ magũkorwo magĩtabania mathiko ma mami wao by the end of this week. Ndeto yatiga gĩkundi kĩnene kĩa eroreria nenda ciake na kĩeha kĩnene, arĩa meyumĩrĩtie kũmũikĩria ndũmĩrĩri ciao cia kũmũmĩrĩria in this trying times to him and his family members. Very sad situation, exhuming the body of her late mother na kũmũthika rita rĩngĩ. Lucy Kinyua akiuga, "It's sad, not easy for one to exhume the body and rebury it. It's strength from God enables one to have a new strength to hold all this. I pray that all will be well with you, John Paul Mũrĩithi, together with your family. Let peace from God be in abundance." Betty Mwangi akiuga, "This might be the end of your suffering. It shall be well with you, Apostle." Andũ magĩthiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia kwendithĩria Apostle John Paul thayũ ona hinya kĩũndũ-inĩ gĩkĩ atũnganĩte nakĩo. Martha Wangũi akĩmwĩra, "Sorry for the pains you are going through. It's not easy, but by the end and by, Apostle John Paul, you will understand it better. May God take you through the process." Biti Twiri akĩmwĩra, "It's well, Apostle, all is well. People forget that this world is a matter of time. This soil, we shall leave it here because we met it here, but all let's leave to God." Rose Shiko akĩrĩkia na kuga, "Peace, thayũ, thayũ be your portion in Jesus' name. May your mom continue resting in peace."